Tutikire jeshi ya guturagira mihaka niguo tutikiendaga security, internal security tukire na borithi andu aria makiaga na ri ndi gutikire magituikaga state guest magatwarwo prison maundu macio na ithu tukienda tutigukienda barabara njega ati ngenda kuma umuthi ngenda kuma guku na njuge ngwenda kurara Moyale guthie ona Tarmac Road koguo movement riu maundu macio utangihota kuikira we individually magekagwo ni institution yetagwo government thirikari na thirikari iyo ri thirikari ndire mugunda wayo mugunda wa thirikari ni muhuko wa citizens otoria twauga gatura mungicokanĩria ta itura ritu ria rĩrĩcua ri nyonaga ni kuri social insurance o muciĩ ni urutaga ciringi 300 riria kwagia na mathiko riu koguo nona to mwaka tuthie kwa ya riu ukoretwo ukiadvertise uhoro wa insurance wa third party comprehensive riu communities nyingi ni igukoragwo na that social insurance tondu ndungiota riria andu makwiriirwo ri kumanage uhoro wa mathiko wi wiki ni muritu muno ungikorwo wi gitonga koguo andu makanyitanira koguo mbeca icio turutaga ciringi 300 oro family ri ni tax riu koguo riria thirikari ira provide na githungu tucietaga public good riu public good ni security uhoro wa barabara ni mukwenda mathibitari ni mukwenda public education kuma primary secondary ginya university nyamu icio no muhaka ifandwo na indo icio tondu ona ndungihota ku exclude taru no ugirie mundu atumire barabara acha no uge tarugi kuria percentage iro tumagira ya KDF ri no uge ndiriku acha koguo those are public, these are public goods na ifandagwo na magoti koguo ri tuiuria atiri na ithu ni tuonaga riria president yathie handu kana muheshimu wa MC yathie itura ri aheagwo list ya requirements ni kabarabara gaka ni tukwenda gekirwo maramu ni tukwenda twakirwo dispensary ni turathie kunene guku ugitiri ni uthukite naki riria mwaheana shopping list ya services ri ni mwera president to ni acerire kwanyu tondu ni twagitire president ni merchant wa he's a deliverer of goods and services development maundu mothe riria mwamunengera shopping list ri mukoragwo muki expect mbeca ciumeko riu koguo ri thirikari irakorwo thirikari ciothe thiini wa thi cirabase kindu tureta dilemma ni indo igiri dilemma ni challenges ithatu ya mbere ni ati ni undu wa human rights approach ya services taru katiba itu thukiaga the right to housing, the right to health care thiini wa thi citizens ni mara increase demand quality and quantity services thiini wa thi yothe na to Kenya raia direnda kuriha magoti koguo to Kenya acha thiini wa thi raia itirenda thirikari ciao ikombe na ni tuonete naguo thiini wa thi gukirite populist leaders ku address kiria human rights approach iria citizens menayo riu nuona ithuĩ twĩ raia turenda twikirwo maundu maingi muno no tutikwenda kuriha magoti na tutikwenda thirikari ikombe tondu yakomba ithe to tukariha riu ri wi mutongoria wa bururi ri how do you maundu macio ungithiru na mwate koguo ri hena justification kana hena kihoto gya kuriha igoti kiuria ni atiriri magoti macio ri hihi gaka niko kahinda karia kagirire ga kuongerera magoti nyonaga kaingĩ na kaingĩ